njagĩrĩirwo nĩ kũrĩa ici ciake ndũrũ nake rĩu kũmũnengera ici itarĩ na spices. Mũnene ndũrabatara maĩ? Ndĩrenda. Ndwega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ na makĩria we mũikari wa kũrĩa Mũrang'a. Ndĩrona ndũmĩrĩri njega mũrathiĩ na mbere gũtũma thĩinĩ wa studio na ciũria cianyu ciothe nĩndĩrageria gũtigĩrĩra atĩ nĩciakinyĩra gavana wanyu tondũ nĩkĩo kwarehirwo devolution nĩgetha mũkagĩa na ũtongoria hau hanyu. Ta rĩu nĩndĩrerwo nĩ andũ na nĩ mũndũ wa ndũmĩra kaũndũ aronire nduthi ĩkuĩte ũcũrũ yandĩkĩtwo Morris na Kang'ata kũrĩa Kĩru ward nĩ kũrĩa kũnĩ Mathioya. Uji program nĩ yaku? Juge yakwa ni ya thirikari. Yes. I like that. Juge heruhonge njui rwitagwo food for all kana tap to eat na rutongoragio numiritu witagwo wa wira makoretwo makiana irio guku Nairobi na ni ndama approachire NGO yo ngimera kama tangiuka make piloting Murang'a County uria tungiheana ushuru. Nĩnjũĩ kwĩndĩ kwarĩ ũcũrũ program ĩyo ĩgĩcollapse kũrĩa Mũrang'a kũngĩmera kamũira tuthiĩte full throttle kaĩ mũtangĩamba mwĩke study tuone kana program ĩno nĩ ĩgũteithia andũ kana ti njega na mathĩna marĩa mangĩoneka na magĩtĩkĩra gũ sponsor that study na marahe out of ward ciakwa 35 nuthu nĩ iranyuire ũcũrũ na nĩtũronire andũ magĩkenerera kundu ciana cirahota gũka thukuru iria ciragũka nĩ ũndũ wa kwaga kĩndũ mangĩnyua na solution ĩyo twĩtaga fortified kũgũra maanisha nĩ ũcũrũ wĩna ingredients ingĩteithia mwana na nĩ ũrahota nginya kwandĩka anake a boda boda tondũ tũraũcokanĩrĩria ũgacoka ũgekwo transportation wohetwo na indo njega cia kũensure nĩ ũcũrũ hygienic no ndĩrakĩiguire complaints nekĩtĩkie koguo irio na mateta fulani wa mbere aciari na arimũ kũrigwo ũcũrũ ũyũ ũraumako tondũ nona ndĩrarugĩrwo thukuru let's say institution imwe ũgacoka ũgekwo distribute one gitumi kũrathi ũguo tondũ program ĩyo nĩ very expensive tondũ tarĩu ta asimu ũrarugĩrwo o thukuru twĩna thukuru 700 ya ta asimu nĩ wandĩka mũndũ wa kũrugari ũramũhe 10,000 koguo andũ 700 times 10,000 nĩkĩ kari horo wa 700 kana milioni 7 million times tondũ kũmwandĩka thikũ 12 months ile cigoka how much 84 million. Koguo that is 84 na ndio ndotarite nginya cost yake ya na transportation na all material tondu warugira thukuru ona warugira thukuru no makotare cost yo shuru correct so ukora cost ya kwandika mundu ucio umwe is equal to cost yo shuru so that will be almost 160 million in that program so the wasokaniriria afugeka transportation cost yo niragwo tondu ndugukorwo na cost iyo so koguo hihi riu program igatuika more sustainable no ni ndo issue iyo ya aciari gukorwo matire mari gocoro yo raumaku nie ni ndirerire ruhonge ru okorwo mwaka ungi uguka one mwambe mwaranirie na atongoria wakeri mwite aciari micemanio ucoke wite arimu umenderie meciria macio metikira ni sawa mona matinetikira then tutikota go proceed so ngai ateithie mwaka uguka ni gukugĩa na kĩndũ gĩtagwo civic education ya ku explain andu why ucuru urekwo wo tu tra propose o thukuru muciari umwe athuro uria uriroraga ucuru ucio tanamba kunyuo uria tugwita uji champion undu ucio ngi ni andu arĩa othe maku interact na ucuru ucio makoni andu mahetwo my inspected to the public health officials and makayo certificate ya kĩndũ gĩtagwo food handling undu ucio ngi to strive guthondeka kitchens nigetha kukurathondekerwo gukorwo na kĩndũ gĩtagwo modern kitchen na tumagurire ginya modern jikos nigetha ECD citu cithi na mbere gukorwo cigicenjia he andu maranegena kidogo akuria kundu gitagwo ithanga
maranjuria ithango tubangire tondu thitima na mai kuitiri cioka na ni riu governor Juge kuna mufango wa gwika boreholes thiini wa area ithanga na bado kuna mai maingi maretwo bulk marauma area ya Thika mararetio area ithanga na project hiyo almost 70% completion rate. Haya wakamira tuthite national kuna maundu rona ma national government kana maundu marekeka national tutingi yako koke mahutia no reka wakamira tuthite kuja geithika rucine please geithiria Dr. Governor Irungu Kang'ata na umuririkanie dispensary ya kurwitao Gatumbi Kinyona tondu mama rigitari no meritu na kaingi ni umwe koragwo ho ni ndu ati wa Gikomba na mujire ni ngenete ni irake mwega ni makenete ni irake mwega no ati dispensary no retwo dispensary no retwo Gatumbi ni Gatumbi kandi Gatumbi sawa ne ndaigwa ni ngwaria na andu acio tonera tungiteithia haya kwina maundu megie jambaje thi muhoro wa mathako kuna kuhana atia na ni kuri stadium tugiuga Murang'a stadium ni kuri Kirita stadium tugiuga ya gikiro takiuretore tarakia mbuthi turetira kirigiti iyo ni tuguthondeka stadium not budget ne confess budget ina maundu mangi no gwicira budget ya mweri wa mugwanja tuguthondeka takirigiti no kwina gikombe giguthakirwo ni ndronire assembly thiini wa budget ino mbeca maraigire cia youth na gwicira tunyitanire na committee ya youth ya assembly itogeretio ni mheshimiwa Shalin mena mundu gwitwo CC wa youth gwitwo Gashusha ni magukana mabange mibango ya mashindano macio. Haya thikiriria mheshimiwa mtoto wangu anasomea Kahatia na sina pesa mimi ni wa vibarua ucio ni mundu wa deka message yogo na danajira noigwa mwanake athomagira Kahatia ni Kahatia secondary ni Kahatia primary mimi sina pesa ni wa vibarua nisaidie mheshimiwa Kang'ata danajira litwa liake basari ni kwaniro na mweri wa keri ni kinije mheshimiwa witwo Muga ni tugwikara thi nake nigetha andu ario othe marathomera Kahatia maradiserve tondu basari heagwo tu mundu uria wina thina ni magu consider. Haya, my sister was employed by the previous county government as a nutritionist na matire mariho ni mukuhota kumateithiriria mariho aria matarihitwo juge ni turekire kindu gitagwo human resource auditing na turahota gutara andu aria me thiini wa county ya Murang'a na rio othe mena mathire mao no ni tugukana mubango wa kuensure mundu ni agire kuriho tondu ndungiruta wira na wage kuriho tikihoto. Haya, county community health volunteers now CHV again assembly ni rahitukirie kindu gitagwo policy the health policy kwa kaida karaya CHV matikoretwo me mafuku-ini ma thirikari na auditor general ni akwetwo akiuriga mararihwo on what basis na mati mafuku-ini ma thirikari no for the first time turathondeka health policy mara capture ina mafuku-ini maitu na ni ndu oguo muthenya wa Sunday kuma thaa mugwanja ni tumetete haria Gakoigo nigetha tu relaunch program ya CHV moke tuikare thi nao nigetha riu twanjiririe mubango ucio ringi nigetha riu kuma hau riu tucokie program iyo tondu ina bata muno ni teithagiriria kuria mashinani koguo ngwira CHV ari othe mara apply mari andu almost 4000 ni tukameta moke tuikare thi twaranirie uni ura wa volunteer na koguo tutigikia mundu wothe renda go volunteer koguo ari othe mekire application tugacemania Sunday nigetha tu relaunch program hiyo kuria Gakoigo na nderwa atiriri hindi yo gutukoro gikoro kuria ithangari ati wambate na hau rugongo handu hegwitwo nderwa haretwo mwire uhoro wa aturore haria handu hegwitwo Makoyo Saiso marore marore na rigo ritha na mundu ngidona uraiga atiriri uhoro wa njohi ni uranyuo muno kana njohi ni uranyuo muno ni andu ethi muno kumwe na kwa Murang'a na kwina na kingi muno matari na mawira na hihi kana kwina kindu kire kwina ka heundu maroretwo licenses ya ba ni turashirora na ritho rinene nigetha tu ensure ba itigatuika licenses kuri andu makumaga ucio ngi ni uhoro wigi andu anini turenda assembly yoke na policy igwitwo Murang'a youth policy nigetha tuhote kwanjiriria mubango gwitwo Murang'a youth service uria uriheaga anake mieke ya mawira
makahota kuruta mawĩra na makahota kuona wĩra na teithĩrĩria nake matigatuĩke idle. Ndĩrerire minister wa youth aikare thĩ na the committee ĩrĩa relevant ya assembly mahote gũthondeka a youth policy na matuhe meciria tondũ ithuĩ twĩna monopoly ya ideas. Matuhe good ideas ũrĩa tũngĩ-ensure nĩ to-engage young people into productivity. Reke njĩtĩkĩria ndagĩka ici 10 ciatigara tũthiĩ national. Nĩtwarĩkia mũno kũrĩa. What is your take na GMO? Wa mbere njuge rĩu ta tene rĩrĩa ndĩrakomentaga mũno nĩndĩramenya maũndũ ma national nĩ ndĩrenda mũno gũ concentrate na mweke ũcio hetwo nĩ mũingĩ na Ngai wa kwĩra gũtungata andũ a kũrĩa gwitũ Mũrang'a. No tondũ wakĩnjũria no njuge na nyende andũ aitũ matuĩke a little bit scientific. Science nĩ yatũthondekeire thimũ, science nĩ yatũthondekeire nguo ici, science nĩ yatũthondekeire ndege. Atĩ thaa ici mũndũ wĩ Rũraya na mwaranĩrie wĩikĩirie gũkũ. Atĩ thaa ici mũndũ wĩ Mũrang'a kũndũ kũraihu nĩ arakuona TV-inĩ. Koguo science nĩ ĩtũmaga mĩrimũ ndiũkana wanakorwo na mũndũ mũrwaru pi ũkona athiĩ athondekwo nĩ ndagĩtarĩ ũkona ariũka ũkamaka. Ĩyo nĩ ĩtagwo science. Koguo niĩ hakwa no njugire ingĩenda debate ya GMO ĩtuĩke guided na kĩndũ gĩtagwo science. Thank you mũno. Haya ũhoro wa nĩ kũratuĩka thirikari ĩronereria atĩa national tondũ nĩ njĩ ona mũrĩ county rĩ no mũramenya atĩ maũndũ marĩa matuo mamwe megũtuo kũrĩa national no maramu affect mĩingĩ nginya ũhoro wa NCGDF ona kana na ma MPs. What is your take nayo? One, okorwo nĩ kĩndũ ta CDF niĩ ndĩmĩsupportaga na njuge we are not in competition with anyone. Atĩ rĩu tuge atĩ niĩ atĩ tũkenerere ĩgĩ-scrap aca. Rĩrĩa CDF yoka yahe mwana bursary ucio ni mwana wa Mũrang'a wateithĩka na ni andũ manyihanyihio arĩa magoka kũrĩra gwa county. So for me of course ni ngũkĩigua Supreme Court ũrĩa yugaga atĩ kĩndũ gĩtagwo separation of power na magakiuga wĩra wa MP ti wa kĩmaendeleo. No ni hakwa ni supportaga idea ya CDF particularly maũndũ megiĩ bursary tondũ ndũngĩhota gwĩka maũndũ mothe. Ũhoro ũcio ũngĩ maũndũ macio mangĩ mathi national niĩ hakwa nĩ ndĩrona thirikari ya UDA nĩ ĩrageria. Of course tũrakorire thirikari ĩna mathĩna maingĩ no kũgeria nĩ kaũndũ twagĩrĩire tũmĩhe max. Rĩrĩa ndona magĩthondeka nginya hustler fund na ũcio ngakena ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo His Excellency President Ruto ũrĩa aratreatire Raila wa Odinga. Raila wa Odinga rĩrĩa augire nĩ akwanjĩrĩria mĩcemanio ndonire Ruto na mũndũ wĩna a sophisticated political mind. Tondũ wa kawaida andũ nĩ thigari tũmagwo cikahũra mũndũ. Wajia gwĩta mĩcemanio. Tareke hena no ngĩrora nĩ twandĩka harĩa hena mohoro ma hina hiĩtĩ ũmwe wa commissioner arĩa angĩ wĩtwo Francis Wanderio nake nĩ atiga wĩra. Na nĩ ũhoro ũcio wa ma commissioners nĩ ona nyinyi mũkoretwo mũkĩrũmĩrĩra na nginya hĩndĩ ya gĩthurano no mwaikagia ritho na ngoe wa kĩrĩ mwena wa kũrĩa Mũrang'a warũmagĩrĩra ũrĩa kũrĩa cia Mũrang'a iratarwo rĩ no waikagia ritho karora kũrĩa Bomas ĩrĩa kũrathi na mbere. No rĩkene gwĩ commissioners na arĩa matongoretio nĩ mũnini wao wa commissioner gwĩtwo Cherera nĩ atigĩte wĩra sofa mũndũ gwĩtwo Nyang'aya nĩ atigĩte wĩra na Francis Wanderio nĩ atiga wĩra. What is your take on ũhoro ũcio wa na ndĩrona nginya mwena wa Azimio rega ũgũkua nao tondũ nĩ nginya kĩndũ kĩmwe maraiga matikwenda mafumeherio wĩra thĩinĩ wa mabũrũri magĩkũra he kĩndũ gĩtagwo democratic consolidation. Democratic consolidation nĩ kuga bũrũri no wakinya handũ rĩu democracy yarikĩra atĩ rĩu mũingĩ nĩguo tugaga. Gĩthurano kĩu ũma nĩ atĩ UDA ĩrarĩ upinzani Azimio ĩrarĩ thirikari. Gũkorwo atĩ IBC nĩ ĩrakire gĩthurano thirikari ĩracindwo upinzani ũracinda ũcio nĩguo ũthii wa na mbere wa democracy. Nĩguo democracy ĩmachuaga. Koguo commissioners ni na andũ marute mahĩtia tondũ mahuanĩte tarĩ andũ arĩa mena ũtene na ũkanu arĩa moĩ atĩ thirikari ndĩcindagwo na tũngĩika bũrũri ũcio nĩ kwenda gũcokia bũrũri ũyũ mĩaka 30 thutha. No na nĩkĩo kaũndũ kamwe niĩ hakwa ta Kang'ata ndĩrakenerera President Ruto na nĩ tarĩ mũndũ wĩna
modernity mundu modern atirire upinzani woga ni wenda gwika maandamano tio matumire thirikari acha ni matumire thigari cia gwika kari acha ni matumire thigari cia gwika ni democracy ugo ni democracy itaga wira ati tondu mundu ni aragufika tiga kumutua the yako atiru mutumage thigari ya huru iyo ni democracy mweke ucio ari okoneta commission iyo ati tondu inyue thirikari ona ni tendaga Raila wa Odinga atiru mwanjagie kuguana ta mungienda kugarura githurano ategetha upinzani ushinde iyo tio democracy democracy ni okoro Ruto niwe washindire na niwe washindire ne kiashinde no mutikageria gwika ate kwenda kuandamaine ucio ushinda tondu omothe mwe thirikari na ucio mwiki upinzani bururi uyu ni ukwenda ugerie ku embrace na ku ensure democracy ni harikira hakire kia mwisho kuratuika ira korana na mushamanio wa Azimio kuria Kamukunji na mauma maraiganite thirikari ndatwarithia wira wega na kwina maundu maingi muno ati nginya no ndungi tondu we kwanja we wakiri nje wakiri wega tuko bururi-ini ati kwina macira marehererio andu na ni maracira no marakinyite igoti-ini gwakiurio kai gwathiaga ati kai cirokireho igoti-ini na DPP akawihitukia kagwathiaga ati hindi iyo thirikari irariho nirekite kindu gitagwo politicization of judiciary kana weaponize judiciary ugo ni kuthira ruhonge rwa thirikari wikoteti tarugira andu acio othe mari magoti-ini umane ati othe aigia wa mbere ni andu na gukoma Mount Kenya twari oro wamo aigira igo makiehererio macira koguo ukonania ureithio andu Mount Kenya turaikarirwo ni thirikari na hindio tugaa ni itu no ithu turanyitwo wenda kunjira Western gutiri andu mari na mathina macio gutie mukotie na mathina coast how come andu acio the moment guku region ino itu wake riria honge icio cia huthirirwo guo maumirira maria macoke kuhuanika koguo ni ngira ni wega hihi DPP agira correct injustice iyo na witikie ndu ucio ndwari ndiramurumia tondu thikari anyu ndirarumio kerwa atiriri ati ni gukorwo mwe allied to president nikio macira ma mareherio korera magikomea against inyu uria mangihuthira iyo tari kanya ni ndigwiciria tondu agikorwo taru ngirora andu aria ma persecutirwo na witikie ukono the moment murengo mwa wa gisiasa turore ko ni ahuri biashara aigia ni Mount Kenya na mari ruhonge rwa deputy president okone teithwa tete tarurora ni ndiari muri musharisha ndaikirio njaki okuga tu andu Mount Kenya matirafuata mugathe na niguo gwacokire kuhuane kuhuanika I wish gutia kihuanikirio guo but it happened kia mwisho so the point is uma ni wega to correct injustice area thank you muno kwina meke ya mawira kwina anake ngi muno na ritu ngi muno ona aciari maranyandikira message ya makajira ciana citu ni cia thomire ni cia Murang'a kwina meke ya mawira Murang'a hi moke ma apply kana hihi budget ndiretekeria kwandika andu wira ndimerire ni ndaigwira andu acio tha na no mwaka tumecirie na no mwaka tuikare thi turore ciana icio tondu ni uru mundu athome acoke age wira umane ati Murang'a na to Murang'a county ciothe Kenya ni ikoragwo ciiritwo mutikandike andu makiria tondu nigetha he kindu gitagwo recurrent expenditure ndigakire gukira mbeca iria ciagira guthiki maendeleo nikio nie ndona thina ucio ndina ikara tu ati uguo ati njiri andu gutire wira aca nikio ricira rirokire kai andu aya itangi methera mieke ya maburi make manaja na mundu cio ngwenda ukui mundu cio athie Canada no ngiathie Finland egucoka nginya andike na andu na guku kwao ni auke wendo igwa wira uria kuona ni arona 300,000 ya na tika undu ati ndiramero gwitanageria ni ria ndari senator ndambire ngiheana kiangi mweke ngimenyu kandi mutore nja wa bururi amwe makirega aria maumire nja tha ici ungira maisha mao ona ndungimaiganania na aria matigirwo guku amwe mathire mundu araheo 500,000 na akoma kwa mundu na agaikara kwa mundu na akagia na agathoma so ni ngwenda kwira andu ati mieke ria ngwanirira njiri ndirugo kani hii mweri na wa January ukaguthira please ino ni yetagwo once in a lifetime opportunity magokari ukwenda magokari mwisho wa January tondu tha ici twina
tutiki no horo wa tunohoro wa riri rutha ici tutrakinganga no horo wa NHIF yes soke tuigirire hihi maundu megie ngirigaca soke tuigire maundu megie basari koguo hihi program iyo mathaa metikiria kwanja kumibanga tugiuka gukinya mweri wa Januari guka guthira wa ni kwetikira gutira wathomeire high school kuthondenda kuhe kanya wendere arutwa ku na Murang'a yothe KCSE njega ni hindi mareka me kimia gya kere gya KCSE bakini agikunia kwene kimia kigima nie ndathomeire primary tagwo Githuramji kuria Murang'a town yes gicoka ngithi secondary tagwo Thika High School Thika High School no ruye kiri kiambu kago ni mekugwira kiambu kaya kaida kago Thika High School asante magena mahida mega na Christmas ri todo dirona tatu kuona before the end of the year nekeje mweke uyu kuwishe ado the Christmas njega mwaka mweru mwega family yakwa na family ciothe iria ciranyonera nekeshigie na Christmas njega na happy new year na Ngai amarathime kwina hope yeah of course kwina hope na nikio twiguku nikio twina miekeo ya gutongoria nigetha tugerie kugarurira muturire witu thank you muno ndagwe tarigi no guka Ngai ahotithia of course ni ndoigwa mathaa maria by the negotiate ni ufanguranirio maundu maku mari ureka gatene ta seneta kana mobunge ni akifoso kuroka tene muno ndegwa ti thaa imwe thinacara bi ofisi na thaa cio tukuri ofisi kari kimureka tondu niguo ndirero na mundu ekanyoni kangunyira ati uracario mundu agakwira no umurire ngora ofisi na tene ni urathia haria mundu ari nikikiraria kingi uthongoria county ti undu munini correct uthongoria county tondu ino ni thirikari koguo no mwaka wikare thi urorera a lot of documents uthome maundu manene ufange tondu thirikari enda gwika maundu na mufango koguo ni wira full time uraforce urute kaida karaya thank you asante ucio tuma nake ni governor wa county ya Murang'a Mheshimiwa Irungu Kang'ata tukagiriria maundu megie horo wa utongoria na maundu megie ginya guku bururi-ini muthenya wa rucio tukinyaniria tugakona namesake wake gwitwo Joshua Irungu wa kuma kuria county-ini ya Laikipia nigetha na tuge thiku cigana rimwe cia utongoria-ini wao ni maundu mariko makoretwo na ni mibango riko mari nao ya gukuhutia we mwiroreri witu wa iNooro TV no tugura kana hena mohoro mahina hiete urio murari commissioner aria obanire ana ugwitwo Francis Wadelio nake ni atiga wira rugutigite Justice Nyang'aya watiga Juliana Cherera na riu mundu gwitwo Francis Wadelio nake ni atiga riu tare ragitiga wira haria cio ana obanire ni mundu gwitwo Irene Masita tugutukirumagerera uhoro cio nigetha tukumenyithie maundu macio na njira ndare katomba tuikiria tugicokera tukorwo na ndagitari ngeco wa mbitikira mathina matiganite ma mwiri kugundu gaikare haraya Raundi ya tindi gotigara botaka imenya sai maiga. Hosori enyira na inde embauke gima. Wa? Biore. Na sai mbia na chorete. Hagi no mbogo boli mbaigwana ine boli ga. Wazimba ta getinya tichi. Kero musachi hoteli yeye. Na erarochi. Ombogo tabwatire baga. Ngitalite muntagochi. Otaite somoni yaku. Asenge njusa takitipo soku. Kurende kende tige kumutanga kurenda enibo amune amate yaye. Ayo muntakoire kiaraiga. Engo kunere. Tengera ege teacher. Egosori enyeke gima. Yaruririko aseviu sasa bono. GDC Sacco Society Limited nimara kunyitogeni kiruguru-ini kia foundation yao Githunguri Dairy and Community Foundation. GDC Sacco yorotete kunyitithania muingi niguo mahote kuingatokia kwagirithia miikarire ya aria gomerane thina, kwagirithia githomo, kugacirithia utheru wa hinya uria tuhuthagira, kwagirithia ruciaro rwa ng'ombe cia iria na kurimira taranda hari mbeu njithi. Kirugorio giki gikahanika Jumaa tariki 16 Disemba mwaka uyu thenya cia rucini Githunguri Stadium. GDC Sacco Society Limited, pamoja twaweza.
Keno Sagana Highway ni kure kerarika. Kuma Nairobi CBD goka Makutano ni 45 minutes drive only. Goldmark Land Limited ni makura heide Victory Gardens Phase 2 irere kilomita mwetu kuma Makutano VI nere mita magana matatu tu kuma na Migoro nenyitanete na Kemri University na Mwea Mutivi Airport. Mena ofa adhigo kweno kurea maredia broti ya 50 by 100 for 99,000 ukigora catch na installment marakuhe meji nana na siena title. Site visit ni Wednesdays na Saturdays. Masherere Roiroga Kedo House gorova ya kere room 213 kanoma horere 0707 225252. Goldmark Lad Limited. Your success is our real mission. Maxland Hotel ni mukawa gikiro kia igoro na ukoragwo Juja City Mall Thika Super Highway. Restaurant ito na lounge nene newate no iganira andu magana kenda matekwatekana. Twina kids fun area ni undu wa mithako ya ciana, swimming pool, wedding grounds ni undu wa kureharĩria gwĩka ũhiki na conference facilities ni undu wa mĩcemanio. We Maxland Hotel we muciĩ tondu kwĩna gwa gũkoma, room cito nĩ deluxe rooms, executive rooms na standard rooms. Maxland Hotel gũkũgĩa kura na kunywa ndogenina rwebone tu na nikio turakunyita ũgeni Jumamothi na tariki 10 Dithemba mwago-ini wa iNooro Kikuyu Night. Kuingira mwago-ini uyu no cufanye tu cia njohi ndukana tire. Ngiri iyo ta icio ukundehete haha niki? We munene niki ndonare kwi mundu ngiri irio cina biribiri teo nyita no kwa hiyo thina ngari ino tahoete we karirikana gutire kindu okire na kio guku. Don't get it twisted. Sorry, Prita. Proga sorry, Niki. Niki kira tomorere shiristi. Enjoy 25% extra airtime or data every time you top up or buy a bundle via Airtel Money. Dial *334# to activate Airtel Money. Make Chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network.